Margaret Karimi ni muoho uratungata kioho kia miaka ere jawajera ari mwena wa umoja guko Nairobi. Nidiratungata kioho kia jawatha isi na joheto kioho kia miaka ere ndiani na mwaka mwe February. Kioho kia ja ndohirwo ni tondu nikiani vivire cira-ini wakwa ngigituika ndibati gukorwo ngiohwo kioho gia thiini tondu maumirira ma riboti ciana ciakwa ndiacihitiriti kana ndiakinyanirite kiria giatumite nduike ni nguthitangwo. Kioho giki aradariria gitire na utiganu munene na kioho kia thiini wa njera kuona no aratangika meciria ona ari na wiyathi nja wa njera hihi o ta mundu wi njera thiini. Gutirĩ kũndũ njiguaga njiganĩire ona nginya ndĩ o nja bado no ũndũ wa kĩoho kĩu tondũ ndungataga kĩoho na njĩra ya gũkorwo ndiahĩtĩtie. Nĩ njiguaga ruo nĩ tondũ Mr. Kive ũrĩa ngoro ndĩrirĩirie ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkorwo ũrĩa ithuĩ tũtaonire gĩthomo kuma kũrĩ aciari aitũ tũtiathomithirio. Nĩ ndĩriragĩria ciana ciakwa igathoma. Rũgano rwa mũirĩtu ũyũ nyina wa ciana ithatũ rwa gũkorwo agĩtungata kĩoho ona angĩkorwo nĩ nja wa njera nĩ rwa kĩhama na rwa kũraga ngoro. Mĩaka mĩnini tu mĩthiru mũirĩtu ũyũ ararutaga wĩra nja wa bũrũri. Ndathiĩte ndĩ professional driver ngĩcoka ngĩcenjia kwa ihinda inini mũno mĩeri ĩtakinyĩte ĩtano ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩtagwo FMM wĩra wa maintenance thĩinĩ wa Hamad International Airport. Arathiĩte nja wa bũrũri kwĩhang'ia o ta airĩtu arĩa angĩ marathiĩ nja wa bũrũri nĩguo kũgeria kwagĩrithia mĩtũrĩre yao thutha wa hihi kwaga mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No ĩndĩ ũyũ maũndũ make matinagĩra ta ũrĩa ũngĩarĩ wendi wake thutha wa gũtiga ciana na mũthuri wake. Kĩambĩrĩria gĩa njera gĩa cira ũyũ wakwa etha nduĩke nĩ ndĩratũmĩkĩra kĩoho kĩa njera kĩa nja kĩoho kĩa nja nĩ mwaka wa 2018 ndanjĩrĩirie gũcira mwaka 2018 mweri wa ikũmi thutha wa gũkorwo tũgĩte kĩrĩko na mũthuri nyumagare ngethe wĩra nja na ndathi tũgĩkorwo mĩikaranĩrie ya gũkorwo ndĩ nja na mĩaranĩrie communication nĩ yarehe thĩna noyo yaingĩrĩire na ũndũ wa mĩtũmĩre ya mbeca na ngĩtuĩka ciana nĩ ciatuĩka nĩ iracaba nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ acitiganĩria na ndirĩ bũrũri wa Kenya ũndũ ingĩatungatire ciana. Arandarĩria atĩ mũthuri wake endaga agatũmĩrwo mũcara wothe wa mũtumia ũyũ wake. Haiya, nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire? Ngwĩciria mahĩtia mokĩrĩire o rita rĩa mbere ĩndĩ ndathiĩte tondũ nĩ gũcoka ndacokaga bũrũri wa nja rĩa kerĩ na rĩa mbere ndatũmaga mũcara wakwa wothe na kĩrĩko gitũ nake ũrĩa twaikarĩte thĩ itanathiĩ gĩtiahingire na gĩtiakinyanĩire na hau noho ndatuire itua rĩa gũkorwo ndacoka rĩa kerĩ ndikũhingia merirĩria ma ngoro yake nduĩke nĩ ndĩtũmaga mũcara wakwa wothe na onake ngwĩciria nĩ acirĩgia tondũ itanathiĩ nĩ anjũragagia akanjĩra atĩrĩrĩ ai nĩ ndĩrona ona wathiĩ atĩ nĩ ũgetĩkĩra rĩngĩ kũndũmĩra mũcara wothe ngĩmwĩra bora tũrere ciana na kĩrĩa ũgũcĩba na kĩrĩa ngũcĩba rĩ twoka nĩ tũkamenya ũrĩa tũgakũra kumania na hau. Ĩĩ nĩ arutaga wĩra akoragwo akĩmanĩnji ngari cia haci ici cia gũkua mĩĩrĩ. Gĩthagathago kĩeherĩirie makĩria thutha wa mũirĩtu ũyũ kũrega kũneanaga mbeca ciake ciothe na kĩambia kwamũkĩra ũhoro wa kũmũhahũra atĩ ciana ciake nĩ citiganĩirio akeragwo ũrĩa ciana ciake ciraherithĩka na arĩ nja wa bũrũri. Maũndũ marĩa matũmire njoke bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo nĩ ndaiguire maũndũ matarĩ ma ndĩona kũu na ngĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ gũkorwo nĩ ndamenyaga ngĩthiĩ twarĩ kĩrĩko no andĩkithirie nĩ kũra ndorire na ngĩigua ciana nĩ iracaba na nĩ tondũ gũkorwo nĩ ndahikĩte na ciana igĩrĩ gwake rĩ achuzire ndaga gũtũma mũcara wakwa wothe oye mwana wake atiganie ici ingĩ nyũmba cirĩ cike agĩtwarĩra aciari ake mwana ũcio warĩ wake ũcio ndaciarĩte nake na ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno ũndũ wacũhĩrĩirie nginya nduĩke nĩ ngũgĩa depression ndĩ kũu ngatuĩkaga nĩ ndĩragwa ngakoma ICU ũndũ rĩu nginya cionire ũndũ ũyũ nĩ serious
akijira ni akuhe rutha kwa ihinda inini muno njoke ndore ciana na ndige ciana si safe of which gutia higire uria meriria makwa ndige da daiga ciana hare kwagirire ndehokeire ma my cousin na my uncle na ugo niguo ndaheirwo rutha rwa thukuinya na ngikinya bururi wa Kenya theini wa mwaka o ucio wa 2018 kwe mweri ne wa September 13 na tiketi yako ya gucoka yari 5th of October na au ne ndare mirwe nigutuika ciana ciakwa dinastiga si stable wega ngihokera my cousin na my uncle Lidia eshiririe maundu ni mahorera agicoka oringe nja wa bururi no kiu kiari kiambiriria kia gutiga wira ucio na coke guku Kenya na gathikwo kioho Nietha otuike ni da ni gukinya kuohwo ndadokire Kenya thuko icio ndaikarire thi na my cousin ni ndokire direct kwa ciana na ngithie ngi report ngirwo ni okire na akiandikithia na mwanake yo custody ikare nake ici ngiatigete nyumba ri akirwo ni ku risk no ho akirwo aheo marwa atware ciana kwa mami witu kuria nyumite kirinyaga gicugo na nogwekire ndakire immediately aikarie nacio kindu 2 months na agituika ni oya ningi ciana citwara kirinyaga of which mwana ciana icio ciathi muciri mami witu ndaciamukirire acocokirie nyumba oire ato yari itari na mundu na akumania na hau ni kwa ndaheirwo marwa ni gugwa ciana na ngirwo tucemanie na ciari ya mwanake na nake nigetha twaririe getha ofisa wa ciana amenye ma yari gukorwo uyu niwe watumire ciana isafe ni gukorwo ni twarikiriko ngithi kana hihi ni kura ndorire kuringana uria andikithitie na mathikiriria ni ndaririe ma iria nie ndari nayo na ngimera ni ni twagite kiriko na gukirire kwagire wira wa mwana tondu ari oha ugiuga mwana ni eto ucio munene na ukige wira ate ona niwe ithe wa ciana niwe warihite nginya taxi ona atumire ayusire thimu yake gutuma mbeca icio cia kuma kasarani nginya airport hau noho madam wonire wira ati uyu ni kuhenania ahenanirie no nginya akorwo kuri undu wathire na mbere nigetha atuike ni oya mwana wake na iria ingi acitiga nyumba mbica-ini cia mwanya turamwona nginya ari murwaru nja wa bururi anga no wagagio meciria nginya urware wari o nginya thie tondu ndiahetwo nginya mucara wakwa ni wanyitetwo ngihoya rutha utakinyitie mieri iria ya kuheo rifu unyitagirwo mucara waku nigetha utuike ni ugucoka no undu wa cost iria mahuthirie magikwandika kioguo na gutie kindu ndakuite indo ciakwa ciothe ciari kuu kiu no nginya ingi acokire na ndiendaga kuruci ticket iyo at the same time ndiendaga kuruci wira ni tondu wa uria ndatuikire ndaheo 14 days na ni ndacoka nie ni ndanyitwo ni depression ngituika ni ngucoka riu Kenya na ngigeria muno CEO akwa nganjire contact joke tondu ni ndiragwa nganyitwo ni depression ngakoma ICU na makiona handu hahena undu urathi na mbere makiona andu guthuke makiria reke majitikirie tondu majira matingihe rutha rita ria kiri ndu ria majitikirie ndamerire ndimaherugano uria kurathire mucii na ndimere ndinatiga ndahingia uria kurari kubati gwikarwo niguo ndamerie by 17 tondu majuri u tugwikate twagukanjira tondu no tugutiki no tutikire 30 days ngimera ingi mwihoya munyihanyiherie thuko na niguo niguo marakicire ngimera 17th ingikorwo ita mutarikitie ri ona airport ndikahituka ni nganyitwo na maiguo guo niguo marakicire makinganjangira na makinjikira ithabu na ngituika ni ndacoka na ndacoka ndokire direct office-ini na ndari na confidence muno ndiigua ndina guoya tondu ni ndageretie kuhingia ndathi ndakinyire nginyitwo na ngitwarwo police station hihi kioho giki uragitungata atia atwarwo prison ni nderirwo ni judge kioho giki ni kia miaka 5 na ndute faini wa 200,000 kiu akinjira ri nguvivwo ni kiria gikuma kuma kwi probation officer nie ngithii prison na probation officer agiuka akinjita akinjika counseling akiandikaga agicokia riboti igoti-ini riu acokagia the first 7th day na agiuka akineana igithomwo korwo ndokire 7th day iyo ingiacokirio kuria njikare nginya 14 days nginya riria akarehe getha nduirwo kana ni guthii riu kwohwo kana ni ndavivwo ni probation letter report ira yauma
na uguo niguo yokire jaji agithomera akinjira ni ndavivo ni report ya ciana na ndo anja aria majuwira ngoretwo ngirera ciana ni ciahanana na uria wothe ndaciraga na akinjira ni ahe kioho kia nja kia miaka iri no ni arakarie ni gukorwo ni nda prepare gwa ati ni fati kuohwo mwaka umwe kesi ta icio no ni arakarire to ni ndirikana cigo iria njirire tondu probation officer athie ri akorire ithe wa ciana o uyu uranyitithia ri e nyumba na ciana igitariria e nyumba oguo ri maramona umuthi rucio makaga kumona na niwe wina ciana kuu na hindi iyo ndi prison riu ni ndaugire aje ni inirie mutwe na akiigua wacha nifunge kifungo cha miaka miwili ndingimenya uria gwathire tondu na maratathi maria ndina mo gwathe ito ndacokire kwa kuigana ndathire kurihira maratathi macio ne thanjikare namo ngeri go follow up kana hi judge ni andikaga uria ndaugaga gutiri undu atandikite in fact gutiri undu ndaragia wothe ni andikite tondu ni arauga nginya uguo uria ucio si wakasarani ugite tubati gutwarwo igotini turi ithwe ri tondu negligence ndo ndironeka kumania kuri muciari wa mutumia e wika ndatungata kioho kiu na gwitika mweri rita rimwe na ndithiaga gwitika kuria Nyayo House na no nginya make sure ni ndathi gutungata nigetha ndikandikirwo mahitia makwa gwitika tondu iratathi riu ni riandikitwo tumaundu tutiganite turia bati gwika na turaita bati gwika he miaka iyo iri arauga maundu macio agereire makoretwo mari makumuraga ngoro kuona ndari wira ihinda riri famire yake ndimunyitagirira gatagati ka morito mangi kiogwo na kioho kiu ndie ndetikania ati ni ngoragwo njiganirite ni ndohirwo no uria njira ngai acerere ngoro yakwa hithayo tondu ndaririkana ruo ruria ndagereire mithenyeo mugwanja ri ndaroraga nginya andu aria mekou mehitie na mundu ucio ni arauga niwe niekire no nawe ona ararora uguo agakuiguira tha akauga ati woye eri mimi nilifanya hivi wewe ni watoto na saa hizi nikienda uko inje nikose kutuza watoto wangu nitafungwa lakini wewe ni ciana ciaku wethagirwo boco niguo tumite ukorwo twi hamwe nawe tugikoma uriri uyu ni njiguaga ngoro yakwa ihinyiririkite muno ari na mubango mwega utari warebangitwo iguru riakwa na ciana ciakwa ni my cousin na brother ya my dad but ndiacanukite tondu ni ndacokire kumenya after riu ndanjia gucire kaundu anjirite ndimuhe ngiri bote ati ahithe ciana ciakwa kundu nginya ithe wa mwana uyu atakona ciana no ni ndaregire no ndiamenyire kana undu ucio ni ukumurakaria ndamwirie reke ciana ithie kuria njui kuria ona ningienda kumenya uria ihana ndingeigua thithi kuhura thimo na ndukaigua kwina thina tondu na ingitua gugutuma ri we ndungeigua thithi kuingira kuria na uthie undorere ciana na ni ngaigua njiganiire ciiku ndiamenyire undu ucio ni wamurakaririe ni ndihuragia koria atiriri hihi ni ngona ndiri ti mwena-ini wa family gwitu acio muno family wa ndikomeiga muno ta aciari akwa uria ngiinyitirira umuthi uyu ona thiguku irathirire gwitu tutiumire nyumba ino twaturaga guku nyumba tuingiire na ciana na mamie moyo ndangitunyitirira riu ngoria atiriri ti mwena wa aciari a muthuri ti gwitu na ni njiguaga hinyiririkite tondu ni ndaexplainire rugano rwakwa na aciari akwa nginya igoti-ini na ni ndeciragia hihi mona ta ndigitwo ndi wikari ta mangigeria kurugama nani muturire wa Karimi no taguo uragererwo ni airitu aingi aria mathiite kuruta wira nja wa bururi na matiga ciana ciao guku bururi-ini cikaherithika moko-ini ma andu mamakonie muno riria mbeca ciaga gutumwo kuringana na wendi wa airitu acio muturire wakwa ni ucokete na thutha tondu nginya kimeciria kwaga nginya thayu niguo hinyiririkite muno muno ni njuragia ndiroria ngoro yakwa narä korwo february ä no ä roka ndä rani na mwaka å mwe narä korwo nä rä o kä oho kä a mä aka ä yo ä rä kä rathira onakorwo ndigå coka nja tondå ndirä ndahona ona nä nderire njanji å guo thä ici ona ingä tä rwo wä ra nja ndigua ta ingä ota gå thiä tondå nyonaga ruo rå rä a ndarä kenya tarä gå thiä kå u gwatå mire nyonaga ta ndathire ngä ngå korwo ngä rä a ruo rå u makä ria ma rå rä a ndarä a ndä gå kå nondå wa thabarä ä yo ona twä kå u nä å koraga må ndå akiuga ena stress nä tondå nä mararehana igå rå na å rä a atigäire ciana no agakorwo aracoka thä å rä a ngä hota nä tondå e kå raihu må no na mwana wake kä oguo niä ndigå komenti må no å hutie må ndå niä tondå må ndå nä eragwo nä we wä å ä na wana rå mwo nä nyokonaga kamå kw akarå ga kä oguo cio e harä a å guo aramenya ciana ciake itirä moko-inä make na ekå raihu rä no hoe ngai må no na ndä må hoere ndagekore
situation ine ya ukoro mwana tocio ni arasafa aigwe ninge no acoke Kenya arusi wira no hoye ngai muno andu tacio makagia na kuiguana tondu darora thabari ya gutuika ni ndohwo na maundu maya mothe koro ni ndetikirie my cousin uri ajirite ndimune grifote gwiciria either maundu makwa ni mangiagirire kana gwicia ciana ciakwa ni ingiarusire ciana ciakwa kana nyo ciana ciakwa cione uru munene gukirona uri acionire ari na mukana andu gwithema gwika maundu mangimerekeria kioho-ini kia theini wa jera kana nja wa jera ndikira mundu othe urathikiriria ndakanarote kana ecirie muthenya ona umwe gukorwo akiririria ati no wende kumenya kiria gwo jera tondu kundu kuria ti kundu kwina maisha kana life ona imwe kuria ona nduri kindu iciragia ta guo ndireciria ora mwana wakwa uri angithi cukuru we kuria nduri undungika ndukaneririririe ona ndukanarote na ndukaneci nie njiraga nginya mundu kuringana ni ndiuragia hihi aria mangerire uguo ni mamenyaga ruo ruria ngeragira ndingienda ona ni gukanareka mundu aigue ruo ruria ndaiguire ari ona kiheo kia uini Hoko munenema wakurikia kioho giki negacirithie muturireini wake. Wako ni toguo wanjurika tu yamwe na muthuri ucio wakwa. Ni tondu wagukaga ona jukumu ni yakinya kora. Ndira decidire kuma kuri oi na turaturamwe na agacie na ndauma ndira decide guka guikara guku umoja wan. Na still ameya ni ndathama ni ageririe kunginyira uria ekota. No ni ndageririe guko de serious ritarire ni ruo ruria ndirakoretwo naruo. Ngimwira atangithi mucina nigetha mburire nginya andu muci kioho giakwa kia ngorire atia na hoye family itu muhera ndingeigua jetago Simon Kibe na eo ni tafarira ya jera inishito.